Kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai nĩ thakame yacirire kĩrĩkanĩro kĩu. Of course, kũrĩ kĩrĩkanĩro gĩa cumbĩ, kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũkũnga mbura, na ndĩkũruta kĩrĩkanĩro kĩa mũkũnga mbura, how powerful and how helpful it is to us as believers. Then there is the covenant of the blood. Kũrĩ andũ marutaga indo mocu, Ngai akaga kwamũkĩra. Koguo one thing, kũrĩ andũ matũrĩte marutaga sacrifice, kũrĩ andũ matũraga marutaga mĩhothi yao, matũraga marutaga tithe, but nĩ noru. Nĩkĩo kĩa mbere, is it the first fruit? Kũruta magongona mĩgũnda-inĩ, nyama cia mbĩa haha Malawi, delicacy ĩrĩa igũrũ mũno nĩ mbĩa. Ũhetwo mbĩa nĩ ũteithĩtio mũno. China ũngĩthiĩ ndũĩ ũkũheo ngui na nyoka. Ona Nigeria ndakĩiguire the best delicacy nĩ snail. Na haha Kongo Nĩ aitonga. Na haha Kongo ndũĩ nĩ therũ ũkũheo nũgũ. Enjaga nũgũ. Ndũngĩhingũra nduka ya kwendia ciĩtagwo atĩa ngũrwe Mombatha wandĩke pork ni mbuzi ya kizungu. Rĩu no ũkorwo ndũnamenya, no ũkorwo nĩ mbuzi ya kizungu. Ona ũngĩthiĩ kuga ka nĩ ũkwĩrwo rĩtagwo ũguo gũkũ. Ndũthiĩ ũtunyane mũka wene, ũtunyane mũka wene, I mean, ũtunyane mũthuri wene, kaingĩ athuri nĩo maiyagwo. Ũtunyane Ona mũthuri hau wene. wa mũka wene. Watunyana mũthuri wene akũne mbia, ũthiĩ ũkahothe icio ci thahu. Ndwĩthiĩ kanitha-inĩ rĩu ta kĩrũgamo ta gĩakwa Bishop Shama, nĩ wathiĩ kanitha no kĩrĩa ũrahotha nĩ 50 ũkũnjĩte ũgakũnja nginya Kenyatta thithinage. Nĩ rĩakũnjĩtwo. Ũkoya mbahaca ũkaharũkia. Ndaiguire uga atĩrĩrĩ, rĩu mũtige kũrutithia athuri a kanitha wĩra mũritũ ĩ, tondũ mũkũnjire mwakũnja mwakũnja rĩu no macarĩ no magũrĩirwo bathi. Nĩ mahũre bathi. Makũnjũre. Nĩ ũru gũkũnja mbia. Hau tũtigũtinda tũgĩtenderia mũno, nĩ ũru. Tambũrũkia kĩrĩa ũnorithĩtie. Ũkenete. Ngai kĩndũ kĩa mbere atwehereirie nĩ kũ avoid macira. Whether it is in the marriage, whether nĩ ciana ciaku, don't subject somebody that you love to mob psychology. Kau nĩ ũngĩoya. Don't subject somebody you love to mob psychology. Hello, hello family. Good morning. Good morning. Good morning. Blessed be the name of the Lord. Nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ, mũthenya mwega. Rũcinĩ, it's a chilly morning and Ngai agagĩtũhonokia na agagĩtũmenyerera. We don't take it for granted gũkorwo atĩ nĩ tũrokĩra rũcinĩ ũgathiĩ kũrĩa ũtindaga ũgacoka Ngai akũmenyereire, na kwĩna maũndũ maingĩ, mĩtino mĩingĩ ĩngĩgĩkorwo ĩkũnyitĩte no Ngai agakũmenyerera. Na ũndũ ũcio nĩ wa kũgathĩrwo Ngai na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩka ũguo. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ akũigĩte wega, wĩna thayũ, nĩ akũmenyereirio nawe na agagũkĩria nginya ikĩro iria hihi ũngĩkorwo ũkĩona ta ciĩ nditũ mũno, tondũ onani nĩ angĩrĩtie na agatuĩka Ngai mwega. Akahe rwĩmbo rwerũ, ngakorwo ngĩkena nĩ tondũ wa mawĩko make. Na ngakũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, Kate Njijo Official nĩkuo mũciĩ witũ, twaugire ũyũ nĩ mũciĩ witũ. Thank you family, nĩ mwĩkĩte wĩra mwega mũno mũno, inyuĩ mũthiĩte na mbere na gũ-subscribe. Ndĩrona mũthenya wa ũmũthĩ tũkinyĩte andũ aigana, we are mũnjĩtĩkĩrie tu ndore tũrĩ andũ aigana, because you've done a tremendous job. Tũrĩ andũ 17,736. Ũndũ ũcio nĩ wa kũgathĩrwo Ngai, na mwathani aromũrathima na amwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũma channel ĩno ĩkũre na njĩra nene na speed nene. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. No na inyuĩ kũrĩa mũtindaga, mwathani ndakĩmũtuge na atũme ũtheri wake ũmwarĩre in a special way. Ngatho cia mwanya, na we ũta subscribe ĩtĩkĩra gũ subscribe Kate Njijo Official, wĩtĩkĩre gũ share video ĩno, wĩtĩkĩre kũnengereria mũndũ ũcio ũngĩ, mũrata waku, mũndũ wanyu, mũnengererie tu video nĩgetha erorere onake na nĩgetha onake atuĩke encouraged. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũnyita ũgeni, we ũta subscribe ĩtĩkĩra gũ subscribe, ĩtĩkĩra gũ share, ĩtĩkĩra kũ like, ĩtĩkĩra gũ comment, na nĩ tũkenete nĩ maũndũ marĩa mothe mwĩkĩte. Ngai amũrathime. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka na nĩ twacoka nĩgetha tũmenye maũndũ mangĩ marĩa mwathani atũigĩire, maũndũ ma hope, maũndũ ma kĩrĩkanĩro, maũndũ ma ciĩranĩro, because ona Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai wa ciĩranĩro na nĩ ahingagia. I'm a witness atĩ nĩ ahingagia ciĩranĩro tondũ nĩ Ngai mwega. We wĩ hau, you have an expectation, ikara o hau tondũ Ngai nĩ egũkũhingĩria. Na rĩu rĩ, ndakũnyita ũgeni tũtwarane nawe kuma mahinda maya twĩrorere video ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia, na nĩ tuoka na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Shama. Yes, Kate, good morning. Good morning, sir. It's been a while since we were together. I missed you, buddy. I know, I know. I know, I know. You know, the importance of somebody is, Yes. is noticed Eh. in his absence. Absence. Yes. Ah, Oh, I've been well. yeah. The Lord is my shepherd. Amen. I'm grateful Amen. even for this good day. Amen. Yes. Nĩ mũthenya mwega Eh. wa kĩrathimo. Eh, good I've really afternoon. missed you. Ah, Ũkwendaga twerie gĩthũngũ. eh, ngwendaga twĩke show ĩno na gĩthũngũ ĩ, so that but we can try one day. Yes, how is Mombasa? Rĩarĩ ũrĩa njũĩ Okay. gũtirĩ mũguĩ wa mbara Eh, ũharĩrĩirio eh. nĩ ũndũ wa gĩthũngũ gĩakwa Ah, don't worry. ũkagĩrĩra. Eh, no, don't worry, don't worry, don't worry. But God has been faithful. Amen. Ah, na nĩ akoretwo e mwega kũrĩ ithuĩ. Ah, nĩ tũrambĩte kũguthũka o handũ, the vacation was good. Yes. Na nĩ ndĩrakĩgire na ihinda rĩega Eh. ona rĩa gũkĩ unwind, Yes. gũkĩririkana maũndũ marĩa Ngai agĩtwĩkĩire. Amen. Na I had a good time Yeah. and now I'm back. You know, Gũkĩruta wĩra. you know what, Kate? Yes. African day Eh. tuthiaga vacation holiday Eh. rĩrĩa twacokanĩrĩria mbeca cia kũhũthĩra no mabũrũri ma nja marĩa twĩtaga diaspora rĩ, ũguo tiguo mekaga. It is mandatory, angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo nĩ kambuni, no nginya ũthiĩ a holiday na wonanie approve atĩ nĩ wathiĩte Ah. holiday. Number two, mathiaga mahara wahara nĩguo ũthiaga holiday. Oh, Kana- ti rĩrĩa wĩna mbia. Acha. So the purpose of going for a holiday rĩ, Eh. nĩ gũtuĩka rejuvenated, And to kwĩrũhĩria, unwind. and ĩni no rĩu ithuĩ tũthiaga rĩrĩa twĩna mbeca cia kũhũthĩra, which is the other way round, it's Yeah. opposite. So welcome Kenya. Thank you so much. Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku. Yes. Ah, nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno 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 mũtungatĩri na ngerwo nĩ tũraruta wĩra mwega Yes. na you've been a blessing to Thank these you. people. Thank you. Ah, na nĩ ndĩregĩtĩkio nawe nĩ response ĩrĩa ũkoretwo wĩ nayo nĩ response njega na Eh. nĩ ũgĩkoretwo ũgĩkĩrwo nĩ andũ. Of course. Ona rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno nĩ ũtũmĩte nore. Nĩ noreire gũkũ gwaku. Noreire gũkũ gwaku. Ekanda ndakombete kĩratũ na ti gũkomba, Ĩĩ. nĩ kĩratũ kĩu no gũthiĩ ndathire ngĩgũra ĩ, ngĩkorwo ndinakinyia mbia na ndikwenda gũgĩtiga. Rĩu andaimirie o rĩrĩ ndĩratonya bengi, akĩndũgamia, "Pastor, mũtungati, nĩwona ũrĩa ũnorete na ndũrandĩha 200." Ndabocirwo kũmũne mbia. Nĩ Ti ũrĩa kũrĩ andũ- ũnorete. Ĩĩ. But nĩ kũrĩ andũ me matharaũ. Ĩni. Matharaũ nĩ Eh, kũrĩ andũ mabio. nĩ rĩrĩ nĩ njaga iria twaugire andũ moĩ kũhumbũrania. Ta rĩu There are Kate- people who are experts kũhumbũrania njaga ciene. No imagine ũkĩnyanĩrĩra from a distant ũnjĩte mũcericeri. Ĩĩ. Do you know it's a hurting word? Kana ũnjĩte wararu. You know? Oh, okay, I would not even get offended. Eh? Eh. When we ingĩona you are stupid. Yeah. Ĩni. But it also depends nũ ũragwĩta. Ah, of course. Ta rĩu mũngĩkorwo nĩ mũndũ mwĩ free nake rĩ, Ĩĩ. no agwĩte, no nĩ gũkũringana na rĩrĩ, still nĩ haragwĩtĩra. No ndũkanarume mũndũ na weakness yake. Ĩĩ. Ũkahatha ta ĩno. You know those Ĩĩ. kind of things. Yeah, eh? na nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo. Ĩĩ, Nĩ kũrĩ andũ. There are people who nĩ do kũrĩ that. andũ matarĩ etiquette ya kanua, agĩtumũra kanua gake ũguo nĩ tegũkũrokete kwĩgagũra na thani ya bata mũnene. Ĩĩ. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, Verbal. Ah. na nĩ ndaturirwo mũno. Ah, ndiũĩ nĩ atĩa ndaugire, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nakĩo kĩu nĩ kĩandurire. Aha. Anjĩrire atĩrĩrĩ, we rĩ, amba ũhote kũhikio nĩ mũthuri ũtangĩkua. Oh no. Oh no. Oh no. That one talks like a devil kabisa. Reke Yeah. tũtigane na ndeto icio. That was that, Oh, okay. that was wrong, eh? Na nĩ ũguo wauga, nĩ kũrĩ andũ matarĩ etiquette Yes. ya kũrĩ andũ matamenyaga tũkwarĩria haha nĩ ũndũ wona nona, na nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩrathimĩtwo nĩ caitani nĩ Ningĩ rĩ, ningĩ gũturia arĩa angĩ. wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, ti andũ othe mahetwo kĩheo gĩa kwaria. Exactly. Ĩĩ, tondũ wĩna kanua ti kuga atĩ no nginya warie. Kũrĩ andũ Ĩĩ. mahetwo kanua ga kũrĩa, rĩu ũka misuse Na kamũceni. na kanua gaku rĩ, ti ka wĩra ũcio ũhetwo ga kũrĩa, ũngĩtumũra wĩke maũndũ mangĩ rĩ. Ĩ nĩ ma, tondũ ona nĩ kũrĩ tũnua twa kũruma Ĩni, tũtarĩ twa it's kũrathima. not edifiable. I think God has blessed us na kanua. We talk things that edify. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũgwaka, talk it. Otherwise, I'm so grateful tondũ Amen. Ngai ũyũ tũratwarana nake rĩ, Ĩĩ. nĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ĩ. And harĩa he kĩrĩkanĩro nĩ harĩ roho, nĩ harĩ mũhothi, nĩ harĩ mũthĩnjĩri Na nĩ harĩ kĩgongona. Oh. Njuge na Gĩthũngũ, where there is altar, altar nĩ karagaka, where there is altar there is a priest. Okorwo ti priest wa Ngai, nĩ mũndũ mũgo who is a priest of the devil. Wizard. Macio mothe, sorcerers, diviners, all those, eh? Satan. Satan. Then there is a spirit ĩrĩa ĩmonitaga kĩgongona kĩu. Okorwo ti roho wa Ngai, nĩ roho wa Of course. Shaitani. Then there is offering. Okorwo ti offering rĩ, nĩ burnt offering, mahaki, mahaki ma njino. Then the last one is a covenant. Covenant nĩyo ĩciraga. The Bible that we use, and the rĩtwa Bible, Bible, nĩ kuga basic instruction before leaving the earth. Basic instruction before, Before leaving the earth. Na Bible is the final authority of God. Na very interesting ngũrute Bible, the Bible a meaning inya. The word of God has four meaning. Number one, logos. Logos means the whole counsel of God. Ũtari wothe wa Ngai. Number two means graphe, the written word. Graphe, kĩrĩa kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo. That's why Joshua erirwo, "Thou shall meditate upon the written word." Then number three, it means rema. Rema is the action word, the anointed word, the creative word. Kiugo kĩrĩa gĩakaga gĩkomba. So there is no difference between you and a parrot. Angĩkorwo tu nĩ ũkũmemorize kiugo na gĩtiratuĩka logos, gĩtiragũtara, and then kiugo gĩkĩ gĩtiratuĩka action word, gĩtiragũtwara, because when you have the word of God, ĩtuĩke rema, you have to create things. Nĩ ũrĩũmbaga indo no kauga kũgĩe to ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaitũra tũnini. Then the last very profound meaning of the word is Jesus. Jesus is the word. Kĩti ngũmakia, thĩ ĩno ndĩombirwo nĩ Ngai, thĩ ĩno yombirwo nĩ kiugo. Ngai nĩ kuga augaga. Koguo Jesus is the creator of this world. Na rĩrĩa twaigua kiugo, tondũ wĩtĩkio ũkaga na kũigua, na nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai, gĩtonyaga thĩinĩ witũ gĩgatuĩka mũndũ. Johana 1:12, arĩa mamwĩtĩkĩrire nĩ amaheire hinya na ũhoti wa gũtuĩka ciana cia Ngai. So you become a child of God after you have reasoned the word, na kiugo gĩgatonya thĩinĩ waku gĩke manifest arĩ Jesu, na you say Jesu nĩwe mũhonokia wakwa. Ndũngĩthiĩ ũkiugaga "The Bible is my savior". Ũkĩauma Bible-inĩ kĩ graphe, gĩtonyaga thĩinĩ waku gĩgatuĩka logos meciria-inĩ, gĩgagũtara, then ngoro-inĩ yaku gĩgatuĩka the rema word. So we need the rema word, the creative word, the action word. Na nĩkĩo Jesu etagwo Jesus Christ. No twanjagĩrĩria the Lord Jesus Christ. Rĩtwa rĩa baba nĩ Lord. Rĩtwa rĩa mwana nĩ Jesus. Rĩtwa rĩa Roho Mũtheru Kristo. So Jesus was anointed. Difference yake na Jesu Justo na Jesu iria ciarĩ kũu nĩ atĩ ona Kenya nĩ ndĩrona kwĩna Jesu ciumĩrĩtie. Jesus was anointed. Njaungi mũno. He's the word. Now, kwĩ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, the Old Testament, who is a type and shadow of the New Testament. Na kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ kuga nĩ promise, testament, a covenant. That's what we call kĩrĩkanĩro. Na kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai nĩ thakame yacirire kĩrĩkanĩro kĩu. Of course kũrĩ kĩrĩkanĩro gĩa cumbĩ, kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũkũngambura, na ndĩkũruta kĩrĩkanĩro kĩa mũkũngambura, how powerful and how helpful it is to us as believers. Then there is the covenant of the blood. Is the Those are three. Those are There's three. Covenant of salt, Salt, covenant of the rainbow. The Actually, rainbow. we began by the covenant of the rainbow. Rainbow nĩyo yanjĩrĩirie. Oh, the covenant of the rainbow, Rainbow, the covenant of the blood. The blood, the covenant of the salt. Yes, the Nĩ ũguo. covenant nĩ ũguo tu. There are three covenants. Oh. There are three very powerful. Na rĩu kĩrĩkanĩro ithuĩ kĩrĩa tũtonyete thĩinĩ wakĩo rĩ, by grace, nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame, the blood that talks better things, ti teno ya Abiri. You see, when you read in Genesis, Koguo gĩkĩ gĩa thakame nĩkĩo gĩokire gũciru ici ingĩ ciothe. Gĩokire kũciri ciothe. And you have a Bible there? Bible yakwa ĩ ngari-inĩ. Don't worry. That should not worry you. Ngwenda tũthome ĩno ĩ haha. Kĩambĩrĩria chapter 4. Read 3 na 4. Kĩambĩrĩria 4 kuma 3. 3 nginya 4. Haya, kĩambĩrĩria 4 kuma 3 nginya 4, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, maikarĩte kwa ihinda rĩ, Kaini akĩrehe maciaro mamwe ma mũgũnda marĩ igongona kũrĩ Jehova, no Habili akĩrehe marigithathi mamwe marĩa manoru ma rũũru rwake, nake Jehova agĩkenio nĩ Habili na igongona rĩake. Praise God. Amen. Rĩu andũ aya erĩ nĩ marutire, but the big difference nĩ atĩ Kaini arehire indo nĩ ta ngũrũ ararehere, no Abili arehire iria noru. That's the difference. Kĩndũ kĩna thogora. Kĩndũ kĩna twambĩrĩre hau kũnora. Kũnora. Kĩndũ kĩnoru. Ĩ, na nĩkĩo njugire ũhoro wa kũnorithia kĩndũ kĩnoru. Wow. Kũrĩ andũ marutaga indo mocu Ngai akaga kwamũkĩra. Wow. Koguo one thing, kũrĩ andũ matũrĩte marutaga sacrifice, kũrĩ andũ matũraga marutaga mĩhothi yao, Yes. matũraga marutaga tithe, but nĩ noru. Nĩkĩo kĩa mbere. Is it the first fruit? Can you That's a read? key word. Ĩĩ, that's a key word. Ũkururĩre hau noru. Kĩambĩrĩria 8 verse 20. Read. Kĩambĩrĩria 8 verse 20. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona na akĩoya nyamũ imwe cia iria ciothe itarĩ thahu na nyoni iria itarĩ thahu, akĩrutĩra Ngai igongona rĩa njinoho. Nake Jehova agĩkenio nĩ mũtararĩko ũcio, akiuga atĩrĩ na ngoro yake, ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũruma thĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ, nĩ ũndũ wa mũndũ, ona gũtuĩka merirĩria ma ngoro yake nĩ moru kuma ũnini-inĩ wake, na ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũnina ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo ta ũguo njĩkĩte. Sacrifice ĩtarĩ thahu nĩyo yatũmire Ngai ericũkwo judgment ĩrĩa ahete thĩ. Nuhu ndarutire ndinoho, to ciakĩrĩ kuo. Maandĩko mauga indo iria theru. Ũngĩona mũndũ ũraruta sacrifice ya ndinoho menye nĩ mũrogi. Anyita off guard. Ĩ, arutire indo iria theru, nyoni iria theru. Ndarutire theru Kana waka. Kana ing'ang'i kana wakare. You know, they are very angry animal there. Ta wa mũtĩrĩ ĩngĩaugire ici nĩcio ngũneana. Rĩu nĩ no athiĩ akarute tũrute maũndũ matarĩ mega. Tũtirĩ na value. Na warĩ na authority nĩangĩamwĩrire we wakaharere ndĩrakũruta ũmũthĩ Ũka. ũkangũruta. The Bible says nĩ ritarĩ thabu. Ũkangũrute. Na nĩ ũĩ wakahare ndangĩaregire. Ũkangũrute wakahare. Na nĩ ũĩ arĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũruta andinoho, ciĩmbu na mbĩa. Ona arĩ na ũhoti wa mbogo na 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 kĩrĩa ciĩtagwo atĩa? Elephants. Yes, njogu. Icio arĩ nĩ angĩarutire. But acagũrire indo iria itarĩ thahu. Hau niho haranjoya mũno. Kũrĩ andũ manaruta indo ci thahu. Ta tũthomere Isaiah 66 verse 17. Isaiah. Na mũtuohere kuma mũthenya wa rũciũ nĩ tũrĩũkaga na kĩrĩkanĩro haha. Kĩrĩa the hard copy. Atĩ thome kũ? Isaiah 66 Verse 17. Isaiah 66 verse 17. Na rĩrĩ, andũ arĩa meamũrĩte Meamũrĩte. meamũrĩte na magetheria nĩguo mathiĩ marũmĩrĩre ũrĩa ũrĩ gatagatĩ nĩguo makinye magongona-inĩ marĩa marutagĩrwo mĩgũnda-inĩ rĩ, o acio marĩaga nyama cia ngũrwe na mbĩa na indo ingĩ irĩ thahu magathira magathiranĩra hamwe. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, amba ũtige. Na rĩrĩ, andũ arĩa meamũrĩte na magetheria nĩguo mathiĩ marũmĩrĩire ũrĩa ũrĩ gatagatĩ nĩguo makinye magongona-inĩ marĩa marutagĩrwo mĩgũnda-inĩ, o acio marĩaga nyama cia ngũrwe na mbĩa na indo ingĩ irĩ thahu magathiranĩra hamwe. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Tini ndĩrauga ũkurure hau gũthiĩ kũruta magongona mĩgũnda-inĩ. Nyama cia mbĩa haha Malawi, delicacy ĩrĩa igũrũ mũno nĩ mbĩa. Ũhetwo mbĩa nĩ ũtĩithĩtio mũno. China ũngĩthiĩ ndũĩ ũkũheo ngui na nyoka. Ona Nigeria ndakĩiguire the Ha. best delicacy nĩ snail. Na haha Kongo Nĩ ndũ- aitonga. na haha Kongo ndũĩ nĩ therũ ũkũheo nũgũ. Enjaga nũgũ. Ĩĩ nĩcio nyingĩ mũno. No rĩu rĩ Petero nĩ aragĩtwĩra tũtigatuanĩre nĩ ũndũ wa kũrĩa. Acio rĩu nĩa aya mararĩa mbĩa na kĩrĩa? Malawi. Mararũmĩrĩra arĩa marathiĩ kũruta magongona ma mĩgũnda. Ĩni mbĩa rĩu ndũĩ representete Huko. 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 Ngari. Ngari na thungura nĩ kĩrathi kĩmwe. Thungura, mbũkũ nĩ kĩrathi kĩmwe. Ngũrwe, ngũrwe nũ ũtoĩ ngũrwe nĩkĩ? Nĩ tũrabatara gũtarĩria. Aca. No Mombatha nĩ wamenyeretwo atĩa? Nĩ ũramenyire wauma Mombatha? Aca. Mbuzi ya kizungu. Nĩguo ĩretwo? Wĩtagwo, ndũngĩandĩka pig, nĩ nduka ĩyo nĩ ĩkũhũrwo. Rĩu yandĩkagwo mbuzi ya uzunguni. Na nĩ ĩrĩagwo? Ĩni. Ndũngĩhingũra nduka ya kwendia ciĩtagwo atĩa ngũrwe Mombatha, wandĩke pork. Ni mbuzi ya kizungu. Rĩu no ũkorwo ndũnamenya, no ũkorwo nĩ mbuzi ya kizungu. Ona ũngĩthiĩ kuga kana nĩ ũkwĩrwo rĩtagwo ũguo gũkũ. You see that? Genesis 22, Abrahamu rĩrĩa athire kũruta igongona, and you know, maandĩko maugaga arutire the best, mwana ũrĩa endete. So ciugo ici ithatũ nĩ ciaumĩra, kĩrĩa kĩnoru, kĩrĩa gĩtarĩ thahu, kĩrĩa gĩtarĩ thahu, kĩrĩa the best. The best. Wow. That is a qualification ya igongona. Ya igongona. Can we read in first, second Samuel? Second Samuel. Sorry, umuthi anga ndina maandĩko maingĩ. Na nĩ wĩtihũthĩra Nĩ mega yakwa, nĩ tondũ nĩ ndona tarĩ nĩ ndona tarĩ foundation ĩngĩ twarĩ ya Yes, yes. We ya ya rĩrĩ ya Ngai wa Kĩrĩkanĩro. Sorry. Can you read that? Wa Ngai wa Kĩrĩkanĩro. 24, 24. That's Samuel sub chapter Aya. 24 verse 24. Mũthamaki agĩcokeria Arauna atĩrĩ, aca, no nginya ngũrĩhe nĩ ũndũ wakĩo. Nĩ wakĩo kana Nĩ wakĩo? wakĩo, wakĩo. Ndikũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona rĩa njino rĩa kĩndũ kĩrĩa itarĩhĩire thogora. Yes. Nĩ ũndũ ũcio Daudi akĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano na ndegwa icio na cekeri 50 Amen. cia betha. Amen. Wow. Rĩu mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Arauna rĩ, akorire Daudi akĩmwĩra niĩ ndakũrehere mũtu ũyũ, kĩhuhĩro kĩu, ndakũrehere ndegwa, ũrute igongona nĩ ũndũ wa Isiraeli. No Daudi akĩmũrora ũguo akĩmwĩra nyenderia. Nake akĩmwĩra you come from a loyal family. Daudi nĩho arauga atĩrĩrĩ, ndikũruta sacrifice that Ĩtarĩ na have not thogora. paid the price. Rĩu rĩ, maica maya tũtũraga rĩ, okorwo nĩ ũkwenda gũtobora in this life, no nginya ũmenye kwĩrutagĩra magongona. Make sure you are a sacrificer. You sacrifice. Abraham sacrificed the best. Nuhu sacrificed kĩndũ gĩtarĩ thahu. All clean animals and clean bird. Ndũthiĩ ũtunyane mũka wene, ũtunyane mũka wene, I mean, ũtunyane mũthuri wene, kaingĩ athuri nĩo maiyagwo. Ũtunyane Ona mũthuri hau wene. wa mũka wene, Watunyana mũthuri wene akũne mbia, ũthiĩ ũkahothe, icio ci thahu. Wow. Ndwĩthiĩ kanitha-inĩ rĩu ta kĩrũgamo ta gĩakwa Bishop Shama, nĩ wathiĩ kanitha, no kĩrĩa ũrahotha nĩ 50, ũkũnjĩte ũgakũnja nginya Kenyatta thithinage. Nĩ rĩakũnjĩtwo. Ũkoya mbahaca, ũkaharũkia. Ndaiguire uga atĩrĩrĩ, rĩu mũtige kũrutithia athuri a kanitha wĩra mũritũ ĩ, tondũ mũkũnjire mwakũnja mwakũnja rĩu no macarĩ no magũrĩirwo bathi. Ĩni mahũre bathi. Makũnjũre. Nĩ ũru gũkũnja mbia. Hau tũtigũtinda tũgĩtenderia mũno, nĩ ũru. Tambũrũkia kĩrĩa ũnorithĩtie. Ũkenete. Ta rĩu ona niĩ ingĩtua gũkũ-bless atĩ nĩ kũhitha ndĩrahitha rĩ, nĩ ũkũrigwo nĩ Of kĩ kĩu course. karĩ ũgo. Rĩu koguo nĩ tũgĩe na mĩtugo courtesy, watũmĩra mũtungatĩri okorwo nĩ ngiri ĩmwe rĩ, ikia cia kũruta. Kũu nĩkuo gũkũnjũra. Wahe mũndũ kĩndũ wĩkĩrĩte mbahaca rĩ, tiga kũtinda. You know, I know you. Ndiko no wamenyire that this knowledge. Nĩ kũbundithio. Nĩ kũbundithio. Nĩ Ngai. And twaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro, nĩ twaragia ũhoro wa Ngai wĩtagwo Jehova. Hatirĩ ngũrani ya mũndũ na caitani angĩkorwo ndũĩ Ngai e Jehova. To Caitani ndoĩ Ngai e Jehova, nĩ atambũrĩte Ngai na akainaina, no ndangĩtĩkĩra, tondũ Caitani ndangĩtĩkĩra gũtonya kĩrĩkanĩro na Ngai. Rĩtwa Jehova nĩ rĩtwa rĩa ũguũrio, nĩ rĩtwa rĩa covenant. So wherever Jehovah start, you know there is a revelation na And a covenant. And a covenant. Thĩinĩ wa Jehova we have names, marĩtwa mahinya marĩa twagĩrĩirwo tũkĩhoya na tũkĩmwĩta akaigua. I get One of the name I is get you. Jehovah Shammah. Shammah ti mũrĩo rĩrika hatarĩ. Jehovah is one of the 10 heroes of David, Second Samuel chapter 15. No rĩekĩrwo Jehova rĩgarũrũkaga rĩgatuĩka Ngai ũrĩa wĩho, the Lord who is there, Ngai ũrĩa ũthiaga mbere itũ. Alright? Wow. Koguo ũkĩmenya Ngai ũrĩa ũthiaga mbere itũ, ndwagĩrĩirwo gwĩtongoria atĩ angĩ makume thutha. Eke agũtongorie tondũ nĩwe Jehova Shama. I will go before you, make the crooked ways straight, na ngũithie irĩma. That is the Lord Shama. Ndũkanende gwĩtongoria, kid involve Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Kũrĩa tũrathiĩ ndũĩ, you need Jehovah Shama who is present. Then nĩ etagwo Jehova Nisi. Nisi nĩ the Lord my banner, ũrĩa ũndũagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwĩrũĩrĩra rĩ, Ngai ndarabatara gũkorwo- Ndangĩtuĩka. Ndangĩtuĩka. Mĩtĩ yothe na mĩguĩ yothe ĩikĩtio igũrũ rĩaku, kinyume igũrũ rĩaku, ndĩkabauru so long as you've made Jehovah Nisi your banner. Amen. You understand that? Kũrĩ andũ matwaranĩte gwa cibũ, kũrĩ andũ so expert matũraga cikaro, na ũngĩkona mũndũ wendete cira, mũndũ ũcio ena ndaimono, cikaro itathiraga. Ũndũ wothe nĩ arenda tu mũikare thĩ, agakena mũno agĩgũcirithia. Na ikũ humiliate. Ya ĩkũmhumiliate. Ngai kĩndũ kĩa mbere atwehereirie nĩ kũ avoid macira, whether it is in the marriage, whether nĩ ciana ciaku. Don't subject somebody that you love to mob psychology. Kau nĩ ũngĩoya, don't subject somebody you love to mob psychology. Psychology. Mob psychology nĩ ũndũ ũmwe na mob justice, tondũ No ĩgakorwo no ya psychology. Nĩ nĩ meciria. Meciria tu. Ĩĩ, ũgatocha mũndũ we wendete hĩndĩ ciothe mbara. Cases ciaku rĩ, ithiragĩra gwa cibũ na kwa OCS. Alright? Na ti kuga andũ acio nĩ oru, tondũ maigĩtwo thĩinĩ wa bũrũri gũtuithania andũ, but Ngai angĩgũteithia atuĩke Jehova Nisi mũkũrũĩrĩri. Na nĩkĩo nĩ ũgwati mũnene mũno ngĩigua mũndũ wĩhokete Ngai agĩkwĩra ndagũtigĩra Ngai. He's a consuming God. He's fire. Ndarĩ itherũ. Ndarĩ itherũ. Na Bibilia rauga thĩinĩ wa Psalms 2 verse 4, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ athekaga. Part B of it, na ascof thũ anyũrũragia thũ citũ ikahurunjũka. When he scoff our enemies, yani gwathimũra thũ citũ ikahurunjũka. Hallelujah. Amen. So he is also called Jehovah Shalom. Shalom wĩ ika nĩ ngeithi, but when you put shalom, it means thayũ. Thayũ. Isaiah 9 verse 6, tũciarĩirwo mwana wa kahĩĩ, rĩtwa rĩake agetwo a Wonderful Counselor, mũheani kĩrĩra wa magegania, the Prince of Peace. Andũ mararia thayũ, thayũ gũkũ thĩ, no matiramenya thayũ ũcio ũrauma kũrĩ ũ. Andũ matingĩkũhe thayũ. I know. Thayũ ũrĩa Jesu atũtigĩire ndũngĩtarĩrio nĩ andũ. It is beyond human understanding. Koguo thayũ ũcio, when you have Jesus, you have peace. It is well with you. Na nĩkĩ kĩratũma ũ need peace? Tondũ thĩ ĩno ndĩrĩ thayũ. Kũgĩa mbeca ti kũgĩa thayũ. Kũgĩa mũthuri ti kũgĩa thayũ. No ũgĩe mũtumia akũhang'ahangia, akumagaria toĩ wa roti harĩa ũkahiũkĩria agũtige hau hau he thayũ? Ekũhang'ahangi. Ya kũhang'ahangie. Ĩ toyũ toyũ gwĩtwo ũyũ wahang'ahangirio nĩ Naomi. Naomi ahang'ang'irie mũthee akĩmwĩra, gũkũ ciana nĩ tũgũkwĩra kuo, tume Juda tũthiĩ Moabi. Mathiĩ kwathire gũkwĩra kuo. Yaani athuri aingĩ nĩ Na nginya ahang'ahangi. Ciana. Athuri aingĩ wamona ũguo na wona magĩikara kaũndũ keho agĩthiĩ barabara nĩ ta Ĩkũhang'ahangi. kũhang'ahang'io. Akorwo athiĩ magũrũ tarĩ momotho merĩ. Na producer witũ akandara na kaigua ga kũhang'ahangia. Nwanyita, nwanyita mũhang'ahang'ĩrio ũrĩa mũndũ ahang'ahang'ĩtio. Ũkora mũthuri ona agĩthiĩ barabara nĩ ta ngari atinĩtie center bolt. Ti hakiri atarĩ, nĩ kũhang'ahang'io. Nwanyita? Na arũme aingĩ makĩoithĩtio kwa jeshi. Na nĩ agima matiũ gakora mũndũ athũitha ateng'era ihenya atirĩ ake. Kate, Kate, Ihenya rĩrĩ. Kate, to imagine at my own age mĩaka ĩrĩa ndĩ 45 atĩ nĩ ndĩ ndanjia kũithio kwa jeshi no manage. Ona exercise ikiwahota. Ũkĩrage rũcinĩ gwĩka parade. Thaa 9. Ũrateng'era ihenya ũtoĩ nĩ rĩa ũrateng'era. Ũkĩgũthũkĩgĩrwo. Ĩni na nĩkĩo ũrona, nĩkĩo ũrona athuri aingĩ magĩcaria Viagra tondũ nĩ ahang'ahang'ie, tondũ nĩ arenda kũpurubu nũgũ. Ĩ, wĩkinyĩte maguta kũpurubu wĩũ. We anga biũ. Ũkagakua nĩ gũkua. Ũkaherio kanga rĩa mũico. Nĩ gũkua ũikarĩte ta mũtego wa huko we ti ũndũ ũcetetwo ũguo wanyita. Ngai arotũhitha. Ngai arotwĩka wega. Ũno. Ĩ, arotũrũĩrĩra, arotwĩka Jehova Nisi, arotwĩka Jehova Shama ũrĩa ũthiaga mbere itũ, arotwĩka Shalom thayũ witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kĩroko na mũthuri akĩũrio nokorwo nyau ĩno nokorwo gũtirĩ mbĩa mũndũ nĩ acaragia njagathi. Ndũĩ nĩ kũhang'ang'io. Nĩ ngoma. Ii. Mũtumia akarũgwo nĩ caitani ndarĩ thayũ, ndangĩkũhe thayũ. Angĩ maugaga Ngai augire ndikanarute wĩra. Eh, ũcio nĩ ngoma. Ngai ndangiuga ũguo, akiugĩte ũrute wĩra. The first thing Nĩguo he rĩ. blessed man. Kĩgũta kĩimũ irio. Rĩu ũcio ti Ngai. Ũcio ti Ngai. Hau nĩ ndaregana na ũcio. Ndũĩ kwĩ tũkai twaragĩria andũ na nĩ twa ngoma. Ũndũ wothe ũrerwo onokorwo nĩ ũrathi na ndũringanĩte na kiugo kĩa Ngai weka pembeni. Kũu nĩ kũgũrũka. In fact mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo gũcekwo athiĩ Mathare arorwo ena ka mental disorder. Ũkwaga kũruta wĩra wĩ nĩkĩ ũreka gũkũ thĩ ĩno? Jehova kwĩ. Haya nĩ kũrĩ Jehova wĩtagwo Al Shaddai. Al Shaddai nĩ kuga ũhoti wa mũtumia kuongithia, the ability of a woman to breastfeed. Koguo the ability of a woman to breastfeed. El Shaddai. El Shaddai. Wow. But in a layman language nĩ kuga all sufficient God and limited God. Nĩkĩo ũrona Abrahamu ona na mĩaka beyond menopause, onokorwo menopause ya mũndũrũme ti mĩaka nĩ kũhara. Mũndũrũme ũtarĩ kanyamũ. Nĩwe mũkinyi menopause. Nĩwe mũkinyi menopause. Menopause ya mũndũrũme ti mĩaka nĩ I kũhara. know. Nĩ kũhara. Na ũthaka wa mũndũrũme ti ũthiũ, nĩ mũhuko. Sura nĩ tũkũpambana nayo. Nduonaga atumia athaka maikĩtio nĩ mũndũ wĩna maniũrũ mahana mbakĩ ikũrĩkia ngarigagwo nĩ kĩonire nĩ kahiũ. Na tugaga mũirĩtu njong'i, mũirĩtu mũthaka ahĩtũkagĩra thome wa ngĩa, na mũirĩtu mũthaka angĩhika, mũirĩtu njong'i angĩhika nyina athekaga na kamwena koragia ndetĩkire, ndwĩtĩkire. Na actually Bible nĩ recommendete nĩ kũrĩ andũ acong'i. Ndathomire hau ngĩmaka mũno atĩ kũrĩ maũndũ mana mainainagia thĩ. Number 1, kĩrimũ kĩrĩte gĩkahũna. Kĩrimũ kĩngĩrĩa kĩhũne gĩkomaga igũrũ wa metha gĩkahũra ndore gĩkamwĩra mũtirĩ hakiri. Inyuĩ mũkĩheire irio. Mũkĩheire irio. Number 2, ngombo ĩtuĩkĩte mũthamaki. Oi, nĩ gũkũnyarira. Nĩ gũkũnyarira biũ. Ĩĩ. Gũkũnyarira ma Number 3, yaririkana. number 3, mũirĩtu ũtangĩendeka ahikĩte. Nĩ mũirĩtu wĩna ũthiũ ũngĩthekia mwana arĩre, ũtuĩke nĩ ahika, kũu mũtingĩikara. Nĩ ũrĩa arĩtĩaga. Ya, mũtakĩrĩ hakiri inyuĩ mwagĩte kũhika nĩkĩ? Na inyuĩ mũrĩ athaka. Number 4, mũirĩtu atunyĩte mwandĩki mũrũme. Ĩyo ĩtagwo mbara. Susan ndũkĩhagĩre cai onawe wĩna moko. Ĩyo rĩu nĩ bunjo. Maũndũ macio mana ndũkanariganĩrwo. So there is Jehovah Al Shaddai werũhagia ũtũũro witũ. Psalms ĩkauga ona marĩa akũrũ nĩ mariumaga ngogoyo. So it doesn't matter how old you are, so long as you have God, he can rejuvenate your strength. He is Jehovah. Na arĩmongagĩrĩra hinya. Ĩĩ marĩũmbũkaga ta nderi, Ta nderi. tondũ etagwo Al Shaddai, Jehovah Al Shaddai. Twauga Caitani oĩ Ngai e Eldonai. Eldonai nĩ rĩtwa God. Eldonai, eternal creator, ndoĩ beyond that. No rĩu ithuĩ ciana cia Ngai tondũ twĩ ciana cia kĩrĩkanĩro nĩ tũrabatara kũmenya marĩtwa maya ma kĩrĩkanĩro na ti ma Nĩguo ngũrimũ. tũkahotaga kũma-apply. Tũkama-apply. Nĩ etagwo Jehovah Jireh. Rafa. Jireh or Jireh. Ĩra depend ũkwenda kwaria ta mwena ũrĩkũ, Jireh or Jireh. Na marĩtwa maya nĩ two way traffic. You pray your part, God will pray his part. Isaac aroria ithe atĩrĩrĩ, mbũri ya igongona ĩha, ndũrũme ya igongona ĩha, ici nĩ ngũ, ũũ nĩ mwaki, gaka nĩ kahiũ, gaka nĩ Nje So akĩmwĩra athakĩte pati yake. Ĩni. Agoka na ngũ na kahiũ ĩyo Yes. ti ya Ngai. Ĩhĩ. Ĩhĩ. In fact ya wĩra wa Ngai warĩ o kũ provide mbũri Ĩĩ. ya igongona. Yes. Na nĩebangĩte arĩ na rwĩmbo rĩ. rũinĩtwo nĩ mũtumia mũrata wakwa atĩrĩrĩ, I provide the fire, you provide the sacrifice. Ngai nĩwe ũheanaga sacrifice. Your purpose is to provide the fire. Leviticus chapter 6, 13, 12 and 13 auga atĩrĩrĩ, keep the altar burning. We nĩwe ũkũiga kĩgongona gĩgĩakanaga. Na explain ũndũ very important. Right now mĩtambo ĩno tũrahunjia gĩkĩ nĩ kĩgongona. Amen. This is Amen. not just a movie. This is an altar. Na kũrĩ mũndũ ũkwĩnyitithania na altar ĩno atonge. Amen. Because when you are talking of altar, andũ mahenekaga mageciria nĩ harĩa hagemetio ha kanitha altarĩ-inĩ. Harĩa That- hoe igũrũ. Ĩĩ, that is not the thing. Ĩyo nĩ parupiti ya kwendia guoya kanitha-inĩ. Twĩ hamwe. Ehe. O ta ũrĩa ũgĩtungata nĩ wĩkĩraga nguo gown. Gown icio twĩkĩraga rĩ nyingĩ rĩ nĩ cia kwendia guoya. Mũndũ no ekĩre tondũ mbũri nĩ mbũri ona ũngĩmĩharũkia nguo ĩgũkorwo ĩrĩ o mbũri. Nĩ he nũgũ yabundithirio nĩ pastor kũhunjia na ĩkĩhunjia na ũgacĩru mũno. Ĩkĩbundithio kũina kwanza ĩnyuĩte bagi yainaga wega ĩ. Ah, ĩkora mũting'o wa igũrũ. Mũhunjia akĩra nũgũ Nĩ kũrĩo. rũciũ nĩwe ũgatũhunjĩria. Magĩthiĩ kanitha ĩgĩikara harĩa mbere. Mũhunjia akiuga, today we are privileged, we have Nũgũ. Mr. Man K. Nũgũ nĩwe watũhunjĩria. Ĩkĩrwo oka ũtũhunjĩrie ĩkĩrega. You have the nũgũ with that. Ĩkĩrwo nũgũ ũka ũtũgeithie ĩkĩrega. Nũgũ ĩno ndũgũ. Ũka wũine ndaci ĩkĩrega. Mainũka mũciĩ akĩmũria ũnjonorithirie ũguo nĩkĩ? Why did you have to humiliate me in front of guest? Ũnjonorithirie ũguo nĩkĩ? Nũgũ yarorire mũhunjia ĩkĩmwĩra, mũrũ wa ithe witũ, no nginya ũngĩnjĩtire nũgũ mbere ya andũ gotangĩongereire tu ũhe gatĩo kanini ũnjĩte mũrũ wa ithe witũ ona kaba ũrĩkie na nũgũ. Brother nũgũ. Ĩ, brother nũgũ. Brother nũgũ. Nĩ kũrĩ andũ nĩ kũrĩ andũ marenda tũmete arĩ na arĩ ithe witũ no nĩ nũgũ. Na mũndũ nũgũ angĩcera That's gwaku the Kate, truth. angĩcera gwaku nĩ ũkamenya aikaragĩra metha handũ ha gũikarĩra gĩtĩ. Ena roho wa ũnũgũ tondũ Ona kũhamba indo. ũnũgũ nĩ roho. Ĩĩ. Ũroya mũndũ ũgeciria nĩ ũgũthambia ũkareka nũgũ kaurĩre. Harĩa akaiguĩra ũrugarĩ agatiga akiuga cia igũrũ nĩ cia igũrũ. Tigia kũhurunjania. Agĩtarũraga. Kagoete nũgũ. No mũting'o etari. Na no ĩgacoka gĩthaka. Ya gĩthaka no ĩgacoka kĩ? Gĩthaka tondũ ndĩtĩmagwo. Ũnũgũ nĩ roho. Hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ kũhunjia Naikuru njikĩirio mbeca thimũ-inĩ nĩ kanitha wĩ harĩa Naikuru rĩ. Nĩ ndagereire ĩno ya maĩ mahiũ na ciana ciakwa. Ngĩona atumia mena vitenge ngĩmenyaga mathiĩ kanitha. Na ngari yakwa to ina space yake ndimakue. Ona ciana ciakwa igĩcomplain, daddy kwani unabeba watu na wewe ubebi? Hapana, hata siwalipishi na wabeba. Kumbe megũcoka matuĩka magerio. Twakinya Rongonoti rĩ, magĩcuka. Tũkĩaria tũkĩrutanagĩra wũira, ngĩkĩmera ndĩ ũ, aha, aha. Ũmwe agĩkiuga nĩ pastor, hau nĩho ndanyitire. Ũcio ũngĩ ndathiĩ harambĩ, kanitha wa PCA. Tũthiĩte, na nĩũĩ ndagĩka ta ithano, gũthiĩ ndagĩka ithano twĩ hakuhĩ Ĩĩ. Naivasha rĩu. Ĩĩ. Kairĩtu gakwa kĩnjĩra wameacha funguo. Ndarora macabi macio nĩ ma ngari, nĩ ma nyũmba. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, ndathiĩ kũhunjia kĩ? Mũndũ athĩnĩkĩte, nĩũĩ korwo ndarĩ mũhunjia wĩna ũnũgũ, nĩ cabi icio kuoya na gũikia nja. Ũcio nĩguo ũnũgũ. I paid the price, ngĩcoka thutha ngethe atumia acio. Ndathiĩ PCA ĩno ĩrĩ kwa mũtaratara rĩ, ngĩandĩka kanoti. Ũrĩa wathire gũtangatha akiuga he mũndũ ũgũkuĩtwo nĩ mũtungatĩri na he kamũrigo gake atiga. Ndanauga nĩ macabi. Rĩu mũirĩtu ũcio mũtumia ũcio ndatindĩrĩire. Agĩikara nginya gĩthomo gĩthire. Ngĩona nĩ gwaikarwo, ngĩthiĩ gwetha rĩu mũtungatĩri. Ndathiĩ ngĩrwo tuona agĩthiĩ ũũ. Andũ makoragwo me very observative. Very. Warahota kũiga mũndũ wĩciria ũti mũndũ wa note. Ĩĩ. Kiuga ĩĩ nĩ tuonire waiga mũtumia athire na haha tũgĩthiĩ kũmũria. We, twacokire kũmenya cabi icio ona ti cia mũtumia. Akuĩte cabi cia mũthuri wake. By mistake. Na nĩkĩo arariganĩrwo tondũ ndamenyerete. Ndamenyerete. Nĩ twatĩrire gũthiĩ kanitha. But I was so happy. Tukiuga ĩhĩ eke tũgĩthiĩ gũthoma kanitha wa Naivasha wa mũrata witũ Bishop Jane. Twathoma kuo kumbe nĩkuo Ngai andũmaga. Mũtumia warĩ mũrwaru magũrũ, roho wa Ngai agĩcera through my ministry akĩhona. Amen. Tukĩmenya kũu nĩkuo Ngai egũtũtũmĩte. Amen. Tũgĩcoka tũgĩciria tũgerere Kĩmende. Mwene cabi agĩtũhũrĩra thimũ, woi andũ a Ngai mũrathimwo, tũgũthondekete lunch, korwo nĩ mũragera haha tũrĩanĩre hamwe, ĩhĩ. Ngĩikĩrio 3,000 thimũ-inĩ nĩ family ĩyo. Later on that family ngĩmenya marĩ na gathĩna. Through cabi, Ngai na nĩ onyonetie the previous night cabi, ngarota na cabi, ngĩneo cabi. And akĩnyonia, ngĩnengerwo family ĩyo ngĩanjia gũtuĩka rĩu kũma cancel. And I was able to reconcile them. Wow. So that is the ministry twĩtĩtwo. But many a times twendaga gũthiĩ kũhunjia kũndũ kũrĩa twetwo, no tikuo Ngai atũtũmĩte. Ona na later on mũhunjia nĩndakĩmwĩrire ngĩenda gũcokia fare, akĩnjĩra ehe mũtungatĩri, icio nĩ kĩrathimo na no ũrĩũka rĩngĩ. You understand that? Rĩu Rizoka. Ti kũrumana ndarumana, no nĩ kũrĩ andũ me roho wa nũgũ. It's a reality by It's the a way. spirit. Na ũngĩ invite mũndũ wĩna ũnũgũ ndahĩtũkagĩra mũrango, agaraga rũthingo. Rũgiri. Rũgiri. Okahua. He mwanake agĩraga mũka tondũ mũka nĩora acoka mũciĩ na kwa kũirigĩtwo na perimeter wall, athiĩ akagara rũthingo akĩrĩ nũgũ. Akora mũirĩtu na nyina akamwĩra ndamũgĩra. Wagerera kũ? Agara rũthingo. Ũnũgũ nĩ rirũ. Kai. Wona andũ magĩka acrobat angĩ nĩ roho ũcio wa ũnũgũ ũraruta wĩra. Na nĩ cia It is very gĩthaka. dangerous. It is very dangerous. May God deliver us from nĩ kũrĩ Amen. ũhoro ũcio wauma. Rĩu Ngai wa kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ etagwo Jehova Rafa, ũrĩa ũtũhonagia. Mĩrimũ itũ. No nĩ harĩ condition ya kũhona, tondũ ndwĩthiĩ kũnyita mariko ma thitima ma three phase Ngai akũhonia. You know, Kate, it's a shameful thing, eh? Mũtungatĩri ta niĩ thiĩte thibitarĩ kũbanga raini atĩ mũrimũ ũrĩa ũrwarĩte nĩ kacwende. Onage ndagĩtarĩ akiuga pastor kacwende. Andũ nĩ me matharau biũ. Ĩni. Me matharau biũ. Ĩni. Mabiũ. Ulitoa hii kaswende wapi? Akũragia ulikuwa na watu wangapi nginya upate kaswende? Ĩĩ. Na no yaranĩrĩra kũndũ guothe nginya ũkĩra kĩ Ĩni. They make fun. tiga kwanĩrĩra mũno. Ni kaswende uko nayo. Maũndũ mangĩ ti mega. Oi, mĩrimũ ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrorwo nĩ makarindei Ngai ndagatũme tũrware karwara. Kũndũ ũngĩthiĩ kũhutia three phase. Ah, hapana. Ũcoke ũke gũtinda ũgĩtemti Ngai atĩ atĩ honia wĩ Jehova Rafa. Atĩ Ah, ah. atĩ wĩ rumu rĩu, wĩ rumu rĩu na nĩ wona nĩ gwahĩtana njũrũga Ngai ndũĩrĩra na wĩ rumu na mũhiki. Mwathani ndũĩrĩra, ndũĩrĩra. Ngai hitha. Na mũhiki ũyũ woya rĩ nĩ wa ingũki anjia gũtahĩka, aruta kĩhũyũ wona nĩ kũbĩnti arabĩnti mwenake. Oi, ti Ngai ndũĩrĩra ũyũ arega gũkua mwathani ndigacokera hau Ngai ndokaga ndarũaga mbara ta icio. We. Ĩraga fight on your fight your own battles. Wanyita? Eh? Eh. Ũhingũre kĩrabu ũnyitwo ũkĩendia njohi na wĩ mũndũ wa Ngai, ũnyitwo wĩkagwo mathara ugage Ngai akũrũĩre, he will not come, he will not appear. Ona ndokaga mehia-inĩ nĩ. Ndokaga. You know even a blessing nĩ kĩrĩ handafo blessing nĩ rĩ wisdom tingĩguo ũguo blessing nĩ ũĩ haha nĩho ngũtonya. Na nĩ Hallelujah. endete kũwelcome handũ hega. Yes. Kĩrathimo. Rĩu twagweta Jehova Jireh, Ngai mwĩyoneri, the Lord my provider, Philippians chapter 4 verse 19, and the Lord shall meet my need according to the riches in Christ glory. Not according to the payslip, not according to the season, but According according to Christ glory. Tondũ ĩno ũtonga ng'ombe kĩrĩma-inĩ cia Jehova. Irĩma na ti kĩmwe. Ti kĩmwe. Irĩma ngiri. Hagai ĩrauga Ngai nĩ akainainia igũrũ na thĩ, na desire cia mothamaki mothe igatuĩka desire cia mwathani Jesu. Na riri wa kanitha wa marigĩrĩrio ũgakorwo wĩ mũnene. Let me tell you Gũkĩra. my dear sister, the word glory stand for two things. One, ũtheri wa Ngai. That is Shekinah. Shekinah ti kũndũ. Shekinah It is glory. that, it is that right. Right yo ĩtũmaga Thaburi 119 verse 105 atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tawa wa magũrũ makwa ndingĩhĩngwo. When you have the word of God, you have the lamp. Kĩrĩa gĩkũmũrĩkagĩra. So twĩ thĩinĩ wa nduma, but we are the priest. Turutage magongona. In the Old Testament, the tabernacle yagayanĩtio maita matatũ, harĩa hatheru ha atheru, na haha hangĩ arũme mokaga o mwaka o mwaka, na haha hangĩ ha atumia na andũ na ciana. Rĩu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa watonyaga harĩa hamũre, the holy place, atonyaga na ciũma 12, ũtheri ũgoka ũkahunjia, gũtiakagwo mĩcumaa. Rĩu ti matukũ ta marĩa twĩkaga tarĩ ũgo tũreka. Those days nĩ mwaki waumaga igũrũ ũkamũrĩka. You know Ephesians chapter 6 verse 10, finally stand, breastplate of righteousness, ciũma icio ikahutia. Then kũgũrũ gwake kuohagwo mbugi, okorwo nĩ ethahĩtie akua, gũtirĩ mũndũ ũngĩandĩire gũtonya hau, nĩ Nĩ kũgucia. Agucio. Kũgucia. You understand? That's how sacred the place was. That's how important it was to become a priest. No ũmũthĩ twĩna andũ mareĩta priest, but they are compromising. Aikaraga ta ngoma, aragia ta ngoma, arĩaga ta ngoma. Ndũrĩ wona mũndũ na arauga nĩ mũndũ wa Ngai, no na mwathiĩ kũrĩa ũrona mũrĩre ũrĩa ararĩa nĩ tena mũtego nda. Na ndaranora. Ũrathiĩ ũkĩhiũkagia. Ũkĩhiũkagia. Ndũrĩ wona mũndũ. Na ararũma, akarũma, akarũma. Ona gũgĩconoka. Ũyũ ũkauga nĩ wahũna. On a serious note. Yes. Kũrĩa Graton. One ũkoroku wĩho ũkĩrĩte wa ngũrwe. I know. Nĩ mũtumia ũngĩ onire kahĩ mena kahĩ gake, akĩona mũtungatĩri agĩũka, akiuga, "Ngai, rĩu mũtungatĩri nĩoka na rĩu arĩaga ta ngũrwe." Kahĩ gakĩmaka, gationete ngũrwe. Mũtungatĩri aheo mũrĩre, akĩrĩire ũguo akĩrĩaga, kahĩ gakĩmwĩrorera. Kahĩ gakĩũria mũtungatĩri, "Nĩkĩ wandora ũguo ũkĩnũthia?" "Hĩhĩ, ndakũrora ũguo tondũ mami augire ũrĩaga ta ngũrwe." Ti wega, no nĩ harĩ ka behavior mũndũ ũcio enako. Do you know wĩ mũtungatĩri ona ũngĩgetwo kũndũ, the best thing, tiga kũrĩa, nĩ ũkagwa kĩgeranio. Ta rĩu nĩ tondũ ũraigua ngiuga nĩ tũrĩanĩire rĩmwe, nĩ ndĩaga narua mũno. My habit nĩ kũrĩa narua mũno, no ndikĩrĩ mũkoroku. Ĩĩ, nĩ wongete ta uge. Ngekire tu. Okire tu. Ĩĩ. Rĩu rĩu Nĩ- nĩ- On a light note. I know that. Rĩu rĩ, Jehovah Jireh is two way traffic. Kĩtĩ ndũngĩthiĩ kũbanga raini tondũ wona andũ mabangĩte raini bengi, mathonga ũgathonga na ndũrĩ account, wakuhĩrĩrio neane rĩthiti ya kũrua, wagũthũkĩrwo heane certificate ya form 4 kana class 8. Nganeana birth certificate. Ĩĩ, kana birth certificates yona ndethi nigetha ũkĩiguĩrwo tha. Ĩĩ, mama wanyu nĩakuire. Why, sister, you be chased faster than you entered because you are mad. How do we have Christian maturagia maru, "Jehova Jireh, maya nĩ mabatara makwa, hingĩria"? Na tondũ ũrauga ũguo, ndũrĩ kĩndũ wanahe Ngai. You know, it's crazy, it's crazy. Ĩyo no wathiĩ ũkĩinaga rĩu, ona ũraugire ndũgũcoka kũhoya, "Maya nĩ mabatara makwa," ũmandĩkĩte to wĩrirwo wandĩke, but have you ever given to God? We. You know what, gaka nĩ gegũkuoya. Nothing can come from heaven unless it must have left the earth. Wauga ũrĩa nĩ ekũnyita. Nothing can come from heaven unless it must have come from the earth. Please say that. Gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma matu-inĩ Hallelujah. tiga o kĩrĩa kiumire gũkũ thĩ gĩathiĩ matu-inĩ gĩacoka. Perfect. Mbura ĩrĩa yuraga ndiumaga igũrũ, yumaga gũkũ. Right now nĩ kũrĩ maũndũ marekĩka, vipa thithino ũrathithina ti kũra yũraga, nĩ kwambata yambataga. Maithori marĩa wĩitaga ti ma tũhũ, nĩ kwambata mambataga, nĩ magacoka. Alright? Angĩkorwo ndũrĩ watwara ngari matu-inĩ rĩ, ũretia Ngai akũrutĩre kũ? Nĩ kũrĩ andũ, you don't pray, you don't worship God, you beg. We have believers who are beggars. They don't even know their rights. They beg. You beg God. Atĩ ona kanitha wathiĩ nĩ kũ beg. Nĩ ihoya rĩa Mwathani, the format of the prayer of the Lord Jesus is, number one, you reverence God. "Our Father who art in heaven." Ithe witũ Hallowed ũrĩa wĩ be, igũrũ hallowed mũno. be thy name. Thy kingdom come. Na no ũtindie ũkiuga ũguo. "Our Father who art in heaven." Na ti art ya A-T. A-R-T. Ũguo nĩ mũmbi. Ngai the creator. "Our Father who art in heaven. Heaven. Hallowed be thy name. Thy kingdom come. Ona ndũgakĩre hau. Thy That will be done. in, Reke tũkĩrakĩre hanini. oh, oh, Thy will, be done. Reke wendo waku. Wĩkĩke. Gũkũ O ta ũrĩa gwĩkĩkaga kũu igũrũ. Oh God. That is now worship. Harĩa hagwĩtia mũgate na kuga ndũgatũtware magerio-inĩ rĩ. Nĩ thutha wa kũmwambararia, kũmuga we nũ. Ũgĩcoka kũrĩkia rĩ, ndũrarĩkia nawe atĩ mwathani wanengera andũ aya nĩ mekũmenya, nĩ mekũinamia. Ũrarĩkia bado ũkarap na kuga nĩ tondũ Ũgooci. ũthamaki nĩ waku ona hinya Na ona kũgocwo kũgocwo o tene tene. na tene. When you begin, our Father who art in heaven, you are Jehovah Shammah. You go before me. Our Father who art in heaven, wetagwo Jehovah Jireh, Ngai mwĩyoneri. There's a prayer we're praying now. You worship him. Ngai nĩ okaga. Na harĩ ũndũ Ngai atangĩka, Ngai ndengĩgoca. Koguo ũngĩanjia kũmũgoca, he will appear. Ona kĩrĩkanĩro gĩkiugaga atĩrĩrĩ, and he dwells in the praises Amen. of his people. Of his people. Hau nĩho aikaraga. Dwelling, dwelling. Nĩho aikaraga. Ti gũka tu, dwelling, gũikara. Ĩĩ. Ah. Koguo ũngĩenda ikaikare rĩ, Nĩ kũgoca. Stop complaining. Tiga kũina Praise rwĩmbo your way out. rwĩmbo rwa ũrimũ rwa gũkũhatĩrĩria. Ta rũngĩ tũinaga na ũndekere tondũ no wega kũbundithia andũ. Gũkũ thĩ gũtirĩ handũ ha gũikara. Ũrenda gũthiĩ gũikara kũ? Wĩ rĩera-inĩ. Ngomboka nyume thĩ ĩno njikare rĩera-inĩ. Kũrĩa na nyoni nĩ iraregire gũikara na cina mathagu. Ũrenda ũgeke atĩa kuo? Ona ndona kũndũ kũrĩa. Yeah. Ta rĩu arĩa manahaica ndege. Ndege ũhaicĩte rĩ, wambaga ũgakĩra matu marĩa marĩa tũrona, Hakĩrĩ rwĩmbo- ũmakĩraga igũrũ. Hakĩrĩ rwĩmbo nda- Ũngĩikara kuu atĩa na gũtirĩ Ndũngĩ- nginya network. He rwĩmbo ndakũhũrĩra niĩ ngĩciria nĩ rũthaka mũno rĩ. Comment yaku nĩ ndamĩigua wega mũno na ndauga we wĩ thĩinĩ wa roho niĩ ndirathiĩ. Ndũngĩkiuga atĩ rĩu tũkiuge atĩ rĩu nĩ rwĩmbo rwa gũkĩgoca rĩu nĩ gũka tũkĩte. Rĩu we Jesũ tweterere. Ĩĩ, tũgĩre Rĩu tũgĩre. ũka. Read your word says occupy till I come. Aha. Till he I come. Tiga kũmũthetha atĩ Ndathiĩ ũka. Johana 14 Wamwĩtĩra kĩ? ndathiĩ gũthondeka na harĩka nĩ ngamũiyĩra. Koguo wagĩrĩirwo kũmenya ti harĩku. Kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩ gũtwaraga material o mũthenya ũgatwara ihiga Yes. okorwo ndwenda gũikara nja na magui. Ĩĩ. Amenya kwĩ ngui mĩthemba mĩingĩ, kwĩ ngui cia itonga, ngui cia thĩni. Ona njĩraga andũ atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, nĩwona gũikara. And this is the God of covenant that we are talking about. Yes. Nĩ Ngai wĩ irĩko Amen. na ndarĩ itherũ na irĩko Ndarĩ- ciake. ndarĩ. Ta rĩu bũrũri ũyũ tũikaraga wa Kenya rĩ, na ndirauga kũndũ nĩ kũũru gwa gũikara. Mũndũ no aikare o kũrĩa ekwenda. Kũrĩ andũ maikaraga Runda, marĩ o Kenya. Orio nũ ama Kenyan. Yes. Kwĩ mũndũ ũikaraga Mathare, ama Kenyan. Kũndũ kũndũ aracomoka ũguo magakorwo magĩtoga. Ama Kenyan. Kenyans mangĩtwo rĩ, ona nĩ egũkĩra handũ harĩkũ. Hau. But I choose to be a Kenyan ũikarĩte wega. Amen. Na ũkarĩa wega. I choose. Isaia 19. Yes. Mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre, mũrĩrĩaga indo njega, the best. Njega. Kũ kũrĩa wega ti kũhoya ngoma. That is it. Twahanana my sister. Na rĩrĩ, nĩ gũkũringana na rĩrĩ, kĩgongona gĩaku rĩ, ũgĩkaga atĩa? No gĩkorore gĩkwarĩrĩrie. Kĩgongona kĩu ũrutaga tu ũrute nĩ gũte, nĩ dustbin. Nĩ ũrutaga indo mocu. Ĩĩ, ciĩ thahu. Nĩ ũrutaga indo ciĩ thahu. Ĩĩ. Nĩ ũrutaga indo hĩnju. The best. The best. Ririkana we laid the foundation. Hao na hatirĩ na compromise. Acha. So you, I am a tither, but do you tithe? Exactly. Kĩrĩa ũnorithĩtie? Exactly. Niĩ nĩ hotaga na ndionaga Ngai. This is why we have lifted this the telecast that we are using to allow people to know this is not just a television, it is an altar. Na tũtikwenda itherũ na altar ĩno. Yes. To kũrĩ andũ mĩrimũ ĩgũthira. Kũrĩ andũ mathĩna mao megũthira. Na gũkĩrĩ mathirĩirwo Yes, mũtungatĩri. yes. Gũkĩrĩ mateithĩkĩire Kĩrĩa haha. marabatara ona ti mahoya kana sarakaci. Atĩrĩrĩ, ngĩrehete andũ mena thĩna haha mũtungatĩri. Yes. Magateithĩka. Andũ aya makamahe indo ciao, Amen. makamaruta So what do you thĩna-inĩ. call this? Ũngĩkiuga kĩgongona nĩkĩ? Githĩ ti kĩo Na mũtungatĩri? nĩkĩo ndũkenda itherũ. Tũtingĩthaka nakĩo. So na tugire harĩa he kĩgongona, he roho, he mũhothi, He mũthĩnjĩri. he mũthĩnjĩri na he kĩrĩkanĩro. Na ngwĩciria kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ciugo ici ngũtũngie mbere rĩ, nĩ ũkũranĩte. There are things that God has taught you ona itakũbundithĩtie. Yes. Tondũ rĩrĩa rĩothe twarĩkia program ĩno nĩ ũhothagĩra. Yes. Uga we nĩwe mũtungatĩri wakwa. Nĩguo. I have always seen that. No ndũrĩ wanjĩra nĩ mũhothi. Aca. No, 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 no. Na ndirĩ ndirĩ mũcirika waku niĩ. No twĩ kĩgongona-inĩ. Ĩĩ. But I know the secret. The secret. Ĩĩ, I know the secret. Koguo rĩ, and actually the Bible says the superior blesses the inferior. Ndũngĩrathimwo nĩ ũrĩa wĩ thĩ, nĩ ũrĩa wĩ igũrũ ũgũkũrathima. So in this altar twarĩ foundation etagwo Jehovah Rapha, ũrĩa ũtũhonagia. Mĩrimũ itũ. Stay away from a careless life. God will, then he one day asked God, how comes ndathondeka crusade non-believers nĩ mahonaga mũno, and in the church, when we have a conference in the church, they don't get healed? Ngai amwĩrire ahonagia andũ acio matetĩkĩtie by grace, nĩ ũtugi tu ũtũmaga, but those people who are in the church amahonagia because they have kept the covenant. So There's if a difference. Big difference. If we keep the covenant, God will provide for us. If we keep the covenant, God will heal us ona twarwara. But the thing is, have we kept the covenant? Wow. Have you acknowledged God as God of covenant? Mũtungatĩri, tũgĩũka gũtiriha video ĩno rĩ, nĩ harĩ ũndũ wabundithia, na I think we have just laid the foundation, tondũ nĩ ũgũka ũtũbundithie ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩa rainbow na kĩrĩkanĩro gĩa cumbĩ, nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie na kĩrĩkanĩro kĩa Jesu Kristo, gĩa thakame ya Jesu Kristo, gĩ ciri cingĩ ciothe. Na nĩ watũbundithia atĩrĩrĩ, atĩ tũgĩtwarĩra Ngai kĩrĩa tũramũtwarĩra, ũkamũtwarĩra kĩndũ kĩnoru, Amen. kĩndũ gĩtarĩ thahu, na kĩndũ Best. kĩega. Kĩrĩa we Kĩega. wendete. Kĩndũ kĩrĩa the best. Ĩni, kĩrĩa we Those three things are very important. Very, very. Nĩ kũrĩ andũ ona aya twĩ nao haha mũthenya wa ũmũthĩ, matũraga marĩraga magakwĩra, "Niĩ ndirĩ kanitha itarĩ ndathiĩ, ndirĩ kĩndũ itarĩ ndaruta, ndũraga ndutaga, ndũraga njĩkaga ũũ." Nĩ ũrutaga kĩndũ kĩega? Do you give the best? Nĩ ũrutaga kĩndũ kĩnoru? Gĩtarĩ Nĩ thahu? ũrutaga kĩndũ gĩtarĩ thahu? Yes. Those are the questions twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria tũgĩthiĩ kũnegenia Ngai atĩ tũkũraga tũkũrutagĩra igongona, tũgĩthiĩ kũnegenia ndungata cia Ngai atĩ tũtũraga tũrutaga igongona, no kũrĩa marĩaga no gũtwĩtia matwĩtagia. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya it is your responsibility kũruta kĩndũ kĩega, the best, kĩndũ gĩtarĩ thahu na kĩndũ kĩnoru. Ngũgũtiga na ciugo icio ithatũ, na nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩ twarĩ foundation, mũtungatĩri. Oh yes. In our next topic nĩ ngwenda twarie ũhoro wa kĩgongona kana kĩrĩkanĩro gĩa cumbĩ. Amen. In our next topic. Perfect. Nĩgetha tũthiĩ twaindĩte maũndũ macio mothe, nĩgetha tũmenye tũikarĩte ha. Amen. Na tũtanarĩkia rĩ, ndũkiugĩre andũ aya ũhoro. Rĩu Ngai amũrathime, na Ngai wa kĩrĩkanĩro arotuĩka ũteithio wanyu. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0723 24 11 20. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ Peter Mũrage. Wow, ĩ hau nĩ hega. Unapologetically nĩwe. Anyway. We ndungata ya Ngai, wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kwa Ngai, Praise God. wagĩrĩirwo nĩ kũrathimwo nĩ andũ a Ngai, Ĩni. na tondũ nĩ ũramarathima, Amen. ndwagĩrĩirwo nginya nĩ kũ apologize kana ũigue thoni ũkiuga icio nĩcio namba cia M-Pesa na mitandao ĩno yothe tũhetwo nĩ Mwathani, Amen. nĩgetha tũkahota gũkinyanĩra. Kĩgongona gĩkĩ tũhetwo nĩ Ngai. Na ona mangĩtua gũkũrathima, nĩ makũhe the best, nĩ makũhe kĩndũ kĩnoru na Gĩtarĩ makũhe thahu. kĩndũ gĩtarĩ na thahu. Mwĩroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya hĩndĩ ĩno twathiĩ kũmĩtiriha. Thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ twathoma twĩ hamwe nawe ũhoro wa magongona marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Ngai, nĩgetha nakĩo kĩgongona kĩu gĩkwarĩrĩrie na kĩgongona kĩu gĩkorwo nĩ kĩgongona acceptable before the eyes of the Lord. Koguo nĩ wĩ haku wĩthuthurie ũmenye nĩ kĩgongona kĩa mũthemba ũrĩkũ ũrutaga, nĩ mũgongoni ũrĩkũ ũrutagĩra, na nĩkũ ũrutagĩra magongona maku, nĩgetha Ngai witũ agwĩke wega na ahote gũkũrathima maũndũ-inĩ maku mothe. Namba ciakwa cia thimũ itirĩ iracenjia, nĩ 0722 27 87 42, 0722 27 87 42. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai witũ agwĩke wega na arotuĩka thayũ waku, na arotuĩka kĩmũrĩ gĩaku ũgĩthiĩ, tawa wa magũrũ maku kũmũrĩkĩre ũkiumagara na ũgĩcoka. Shalom, shalom. Amen.